tariki mirongo iri na mwena guo mwaka ni wa ngiri igiri na mirongo iri na ithatu ni muhuko wakwa ati muthenya waku ni wa gutwarithia wega na gitio kinene riu ngai kunyita ugeni methaini ita mohoro niguo ngumenyithie maria mari ku thiini ria ari ku ya mohoro gucagucia njungwa yaku riu gigithi na mbere na kumenyithia utoria bururi wa Kenya uragithi na mbere na kwiriunga kwa ndagika iria kana kwa ndagika itanyiheire 50 cieni gukumenyithia uri bururi wa Kenya watinda ukigariura ni muhoko wakwa ati we mohoro na muthenya waku no gutwarithia wega na gitio kinene ngai kwamukira methaini ita mohoro mbere daya twambe twamukire mamwe mamaria tukuharireirie na mamwe mamaria tukuharireirie ni yothinga atongoria kidini makionekana kuhimbiria undu uyu nayo kamiti ya bunge ni thiete na mbere na gwikia kabira urugamiriri wa thibitari wa Kenyatta niguo kumenya no mwene thibitari uyu na mutumia hamwe na mwanteine ya githi mutaburuko yura gukinyira na njira ya imwe ko imwe ni live transmission turamemerekia kumaguko mushi munene wa Kenya Nairobi kuwetekera kwania na ithu kuri muno Facebook ni @muthingi TV kuri muno wa YouTube ni @muthingi TV wona watu tigira ndumiriri ya kuguheko nituko tukimemukirana gitio kinene ruge kunyita ugeni mutaburuko ine witu wa muthenya wa mothe ukuni ku Muthingi TV na mahinda mothe ungijita Kariuki wa Nduati nigukorwo ngitika tukianjiria mohoro mwendera githi na mbere na gutafanio muthenya wa mothe anyitite matiganite oro hamwe na atongoria a kidini ni macemanirie mucini munene wa Kenya Nairobi ituminire guthi na mbere na kwarira ndama cia kumenya uri ibande cia kiriu igukorwo ikihuthika guku bururi-ini ukiriugwa atongoria kidini ni mahimbiritio uyu makio ni mahimbiritio undu uyu na njira nene makiuga ati ni njira imwe ya gutigirira ati bururi ni wekura kumanagia maundu matiganite magithi na mbere na kuongerera ati ni njira imwe ya gutigirira ati bururi ni wahimbiria uthii wa kanitha-ini gutigirira ati ni mabundithia muingi bata wa ibande cia kiriu na iria ithiete na mbere na kuhurithio njeki ni thirikari kigomano kia mbere kirari muthenya wa ira na kuria muthenya wa mothe mathiete makana mathiete na mbere anyitite mimaya mathiete na mbere na kunyitana na uko makiraniria na Ngata mucini munene wa Nairobi. We were discussing the agenda of digital identity, and specifically what we were addressing, we were doing sensitization just to make sure that the religious community that is with us here understand the whole ecosystem of the digital identity. System that is a proposed system of giving birth certificates and eventually death certificates to the children and even those who eventually pass while within the country. And this morning we really want to appreciate the government of Kenya through the immigration department and to commend them for calling us as church leaders to sensitize us about the upcoming Maisha card and the digital ID. This morning we have been enlightened, we have understand even better. Muhimu sana kwetu kurudi kwa wenzetu, waumini wenzetu, wa Kenya wenzetu ili kwenda kuwaeleza yale ambayo tumepata hapa. Muingi wothe guku bururi-ini nyumba-ini ciao cia ihoero fata. The church leaders who are here, we appreciate and we support the vision. We are going to talk to our going to engage our other pastors in our umbrella bodies. Thenya wa rucio atongoria ruhonge-ini rwa thama na wandikithia ni merigiriirwo kugia na giikaro na ahuri biashara hamwe na anyiti itemi bengi-ini cia guku bururi-ini niguo nao kugia na kanya ga kumakuruhania mihango-ini o iyo. Handu-ini ha Muthingi TV ritwa riakwa ni Chege wa Wanjohi. Gatho cia mwanya Chege wa Wanjohi ni riboti tuguthi na mbere riboti haha mwiri wa mundurume umwe wa miaka 20 funeral mucini munene wa Kenya Nairobi ni thutha wake gukorwo akiremwo ni kuriha kimanjika gia ciringi 900 kurerikana ati mundurume uyu no ria oikaine ta John magithi na mbere na gutetia thirikari undu uria family yake thiete na mbere na kuregana naguo riu gukiri uguo family yake ni ta anko ni wangairiwe thibitari kuria kaje methenya 5 na agithamwa thibitari ya Nairobi
kuvitukira uteithio wa kiama kia Azimio na kuu nikuo ekarire nginya kuvuruka gwake na tamaumirira bili kiongereka nginya 900. Ikabidi tu involve viongozi wa Azimio. Wakati tuliwa involve walikuja waka offset bill ya Busia, wakachukua mgonjwa wakapeleka Nairobi South Hospital. Akakaa huko siku 5. Kibahati mbaya Mungu akamchukua na kufikia leo bili yake 1900. Beatrice urene mwari wa nyina esurito ni Methori na Ururu agitariria Fred aumite wira na gutiga family yake. Beatrice ni aravoya uteithio gwe thirikari tondu matena voti. Naitwa Beatrice Onyango. Marehemu ni bradhangu, hana mtu yoyote wa kumsaidia. Bradhangu ako na familia, ako na watoto 4. Amekwama Nairobi, hakuna vile tunaweza saidika. Naomba serikali mwenye alimtoa Busia atusaidie kurudisha mwili ya bradhangu nyumbani tumzike. Mimi mwenyewe sina uwezo, sina kunisaidia. Na waomba wanisaidie na bradhangu. Mekarigite wa Gor Mahia Meshak Auma nyageretie na uvoti wake gukinyira atongoria onthe akaunti ya Busia na Siaya no ikiringa ithiga. Kwa majina mimi naitwa Meshak Auma Mien. Mimi ni mwenyekiti wa Gor Mahia Sega branch. Fredrick Onyango ni member wa kikundi chetu ya Gor. Onyango alikuwa diehard wa Azimio. Tumejaribu mbinu zote kwa hizi ofisi za azijazama. Ngiribotera Muthingi TV mbitagwa Mwende wa Mbere. Thenge muno wakoroke ukihutia indo ciao na njira nene kuringana na andu aria mahotikire ko kana mahotire guthara family no ndu uyu ni matariria ati mahotire guthara muthuri wa nyumba eno no inde mutumia oro hamwe na ciana ciake matinahota gukorwo magitharwo kuma nyumba-ini iyo no riu kana nyumba-ini iyo undu uria congiririo gukorwo magikwa na njira ya ruoko na ati mahereire nyumba-ini iyo. Ituria kehanire gomeire family imwe thutha wa mutino wa mwaki kumatiga matari onake itura-ini ria Masagara kaunti-ini ya Embu na kunina andu 3 a family mathaini ma utuku. Tumestuka sana kama watu wa Bonchari kushangaa kubwa kwamba watu wanachomekea kwa nyumba, hakuna gari sana. Undu wa kugegania ni ati thitima cikiura mutongi wa gasi na vikiviki iria irare nyumba itinarivoka. Kama tungekuwa na stima tungesema ni stima ilisababisha, lakini hakukuwa na stima na hata kwa hiyo nyumba kulikuwa na gas, kwa hiyo nyumba kulikuwa na pikipiki, lakini hiyo vitu vyote lakini kwa hiyo nyumba vitu vyenye vilikuwa ndani kama gas na pikipiki havikuungua. Mary Morani atutetea uthukagu wa barabara mwena ucio na kwa gwikinya kwa ruhonge rwa guthaitira maugwati kaunti-ini iyo akiuga ati ni kungira honokirie mioyo ya Mary Kisii Teaching and Referral Hospital Mochari guku uthuthuria wa kihumo kia mwaki ucio mbere. Haya, hiyo ni ripoti ya kihano toyo tekereria ripoti ha family ya John Kinyanjui kuma itura-ini ria Gakarara gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kuni kaunti-ini ya Murang'a. Ni rakaya kuona ati mwana wa ukuru wa miaka 13 no uri murutwo wa kirathi kia grade 6 thukuru-ini wa muthingi wa Gakarara ni arikitie kunyitwo migwate kana ni anyitirwo migwate muthe wa Jumatatu ni andu matoikaine. Wanjiru anyitirwo migwate ari mihango-ini yake ya kumatha miti ya mirangi ya guthoma kana ya guthoma mugunda-ini kwao ni andu matoikaine na undu uyu wacokire kwiyumburania na ni thutha wa nguo ciake kuonekana muthenya wa keri itetwo kiuria kinene akimateithĩrĩria mundu wothe ungikorwo na umenyo wa kuria mwana wao angikorwo athire gikorwo kimateithĩrĩria gukorwo makiona mwana wao Chege wa Ituria kihana kigiriko ni rigomeire family ya John Kinyanjui itura-ini ria Gakarara kaunti-ini ya Murang'a thutha wa mwana wao Linet Wanjiru wa ukuru wa miaka 13 na uria natoikaine muthenya wa Jumatatu kiumia-ini ari mihango-ini ya kumatha miti ya mirangi ya guthoma githomo kia CBC. Anaitwa John Kinyanjui Karanja na huyu mtoto amepotea ni anaitwa Linet Wanjiru
ni mtoto. Mathaa imwe cia hwaini family no makiambika mihango ya kumwetha no ikiringa ihiga kuria mahurire ripoti ceceni-ini ya borithi aria mamateithĩrĩirie. Anasomea hapa Karara Primary School. Sasa wakati alitokea on Monday akatokea shule, mti walikuwa ameitishwa kwa shule. Sasa kuendea mti hajarudi, kutoka hapo hatujamuona tena. Muthenya wa keri andu a itura hamwe na family ni manyitanire moko na magitwarithia na mbere mihango ya kumwetha, no magitungwo ni kimako thutha wa gutungana na nguo ciake iria ekirite, na riu magikuira mwana wao aiya gukorwo anyitirwo kia hinya na kuragwo. Sasa hatujui kama nini. Wakati tulienda kuuliza masaa ya jioni vivi, kitu kama saa 3 tu ng'ombe ikambweka sana hapa. Wakati ilileta makelele tu, sasa tukapiga tena polisi. Aina ikuongerereka iria maugite ciratafanirio mutito-ini wa thirikari uria uikaine ta gitito kana thugi. Kwa hiyo msitu inaitwa thugi. Kama kuanzia jana tumetembea, unaenda kwa masimo zingine unapata kama manguo, karai, zingine na ile vitu za kufuga bangi nini. Mkienda mnapata bado tu shimo ingine, kuna manguo, kuna makaratasi yenye inafunganga hizo vitu. Riu family no irahoya mundu uria ungikorwo anyitite mwana wao migwate amurekererie niguo macokwo ni thayo wa ngoro hamwe na meciria. Ombi langu kama mzazi wa huyu mtoto ni kuuliza tu kwa niaba ya kama kuna mtu anaweza kuwa amesikia fununu yoyote atujulize ama ajulize polisi. Mimi ni nyanya yake. Tuko na uchungu kwa sababu ya yeye. Tunataka kuuliza amemchukua aturudishie mtoto. Ingi TV ritwa riakwa ni Chege wa Njohi. Haya ni mwihoko ati mwana ucio ni gukorwo akionekana na makiria gwicokerera family yao niguo magitigie gukorwo na ihoro. Tugithi na mbere ni ati gikundi kia maabitha borithi na aikari a Kiringa mwena wa Gicugu guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga ni mambiririe mihango ya gwethana na mwiri wa mwanake wa ukuru wa gatagati-ini na uria kuririkana ati gwatonyereire rũĩ-inĩ rwa Kiringa ari icera-ini oro hamwe na aratake. Mwanake ucio arahuraga mbica riria arakurirwo agitiroka na wakiuga ati kana gukirikana ati igeria ria gukorwo makimwetha na kumuhonokia riu ni rionekanite kuringa ihiga. Mihango ya gwethana na mwiri wa muthuri wa miaka ya gatagati-ini uria watonyereire rũĩ-inĩ rwa Kiringa gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga akihura selfie ni ambire. Jana kulitokea kisanga hapa nyuma, kijana alizama ndani ya maji jioni. Hadi saa hii unavyoona hapa mwili ijatolewa bado iko hapo ndani. Kwa hivyo tungeomba tu kwa haraka sana tusaidiwe tuweze kutoa mwili ulio hapo. Nano igeria rya uria kumuhonokia rikihinga ihiga. Jalimbu kandili kwa uwezo wetu, lakini hatukufuzu kumuokoa. Sasa ndio tungeuliza watu wanaojua mambo ya kuogelea, divers, at least wakuja wasaidie tutoe huyu kijana kwa maji. Kuringana ucio maiguire andu magikaerera hwaini ucio na magitengera rũĩ-inĩ rũu uria merirwo ni mundu atonyerera rũĩ-inĩ. Muthenya wa ira ni turatungirwo ni turaiguire na turoka kurukirora niki ria turakinyire turerwa ni mwanake wa gwa rũĩ. Giko giki tikio kia mbere kuma kuu kuna andu aingi ni makuagira hakuhi na gituamba-ini giki gia Giceru na riu gikundi gia borithi na ikari a gicigo kiu ni mambiriirie gwethana na mwiri wa mundurume ucio. Gucera gituamba-ini kiu ni moritio kugia na uigiririki makiria riria marathie gucera kuu niguo kurigiriria ugwati ta ucio. Na hii mto ni hatari sana. Wakati kwanza iko na flood, mvua ikinyesha sio miaka mingi inaweza enda mvua inaweza malizika bila ya hii mto kubeba mtu. Handu-ini ha Muthingi TV ni etagwo Ng'endo wa Njogu. Aya thegio mwero wa Njogu ni undu wa riboti na ni gukorwo igitutwara kahinda-ini gaitu ka mbere ga guikeria na gitio kinene tukorwo tugiikeria nduge one mune turacokereria na riboti makiria.
social fabric. Hihi no kuruta mugambo wiguike bururi uyu ndungitonga na gukomba bururi uyu gukomba ugutonga na kuriha igoti. Ateti nao no kuhurutira njatũkano bũrũri-inĩ. Bei ya mafuta imeongezeka, si uchipe kisima yangu. No ni hari na mugambo wa gwĩtĩkio. Niĩ kĩrĩa ũĩ ndĩra champion na njugĩte rĩ nĩ gĩkĩ, igoti rĩarĩhwo nĩrĩtige gũthiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ. Nyitanĩra na Bishop Charles Muturi aruge cigi ũteti na twethe kĩonia gĩa bũrũri witũ. Thirikari ĩrĩa ĩho rĩ wĩtĩkĩre kana ũrege rĩ na ndũkũnjũrĩtie kĩũria kĩu rĩ nĩ Ngai wamĩkĩrire. Kiumia gĩũkĩte wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya kurunga. Nako kagũrũ karĩime gatihana karimũ nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga na gũkũ na igũrũ. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩtũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ kũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriunga. Ririkana atĩ no kĩrĩa ũkona kana no ũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook ni @Muthingi TV. Wana watu tigira ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ya mũkĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kaunti ya Embu rĩu nĩ gũkorwo ĩgĩtabania mũthenya wa ũgendi rungu rwa kĩama kĩa United Nation mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩũkĩte, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũthĩ ũcio nĩ wakorwo ũkĩhũthĩka wega harĩ gũkũngũĩra marĩa matũrigicĩirie na makĩria mũthĩ wa ũgendi. Gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbalire nĩ atarĩirie atĩ nĩ mekũhũthĩra kamweke kau marĩ ta kaunti ya Embu gũtigĩrĩra atĩ monanio marĩa marĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ makorwo makĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire itemi-inĩ rĩa kũgucĩrĩria agendi na gũtigĩrĩra atĩ kaunti ya Embu nĩ yakorwo ĩkĩyonania kumanagia na ũndũ ũyũ. Tunaanza kitu inaitwa the Tourism Week ambapo tutakuwa na activities tofauti katika County. Friday tutaweza kufuata ile tunaita Mount Kenya South Eastern Route ambapo tunaangalia the alternative route ya kwenda Mount Kenya through Irangi Forest. Karibuni sana Mwea National Game Reserve. Tutakuwa na nafasi pale pia ya kuona ndovu, tutakuwa na nafasi ya kuona giraffes, tutakuwa na nafasi ya kuona zebras na wanyama wote ambao wako katika buga ya Mwea National Game Reserve. Kuja na hata wengi wamekuja kuangalia hizi mambo hao vile ziko kwa sababu wana miaka mingi sana bila kupewa ruhusa ya kufika katika eneo hili. Tumeangalia na tumeona ya kwamba kuna talenti mingi sana hapa, especially kwa hii event ya mbio. Kuna talenti mzuri sana hapa kwetu Embu County, hata kutoka Mavuria tuko nao wazuri sana, and we are willing na we are ready to support them all through to the highest levels mpaka pahali watafika. This opportunity to welcome all the people of Kenya to Embu County for the Kenya Tourism Week, starting from the 21st of September to 26th September 2023, and the culmination of these celebrations of the UN World Tourism Day
on Wednesday 27th September here in Embu County, Moi Stadium, Embu Town. Karibuni nyinyi wote. Nitoshokereria ngatho cia mwanya mwiriri wakwa ni guthii na mbere na gugitwarana hamwe na ithuĩ nĩ riboti njega kuma kũrĩa kaunti-inĩ. Tuthi na mbere nĩ atĩ rũrĩrĩ rwa Samburu nĩ rũthiĩte na mbere na kwĩrahĩra tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na gũkorwo magĩkenera kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩheanwo nĩ thirikari kĩa Uwezo Fund, makiuga atĩ nĩ gĩmateithĩrĩirie na njĩra nene harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũra njeki mĩtũrĩre yao kũringana na atumia arĩa rĩu mahotete gũkorwo magĩthondekwo ũgĩthararia mĩhang'o ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo ya Samburu. Hapa Baragoi initially tulikuwa na a lot of insecurity. Vijana wetu walikuwa wanaenda kufanya raid, wengine wanapikwa, wengine tunakuwa na shida mbalimbali. Fund ilianza 2014, tukaanza kupeana loans Aisha. Most of them wameweza kubadilika, wamewacha mambo ya raid, wanafanya biashara. At least the level of insecurity in Samburu North imepunguka kwa sababu ya intervention ya Uwezo Fund plus other funds plus other government projects. Sasa sisi tunafurahia tu hapa, vijana wetu wanaendelea kuchukua loan, wanaendelea kulipa, Tulikuwa na ng'ombe, mbuzi, alafu venye jirani ilikuja ng'ombe zikakufa, mbuzi zikakufa. Sasa hizi tumeishi kama tunajitegemea. Sasa kama serikali wataendelea kutupea malon, tujisaidie ama pia kujitegemea wewe mwenyewe, kujinunulia vitu zako. Ile tuliona ni shanga ndio tulishikilia, sababu mifugo ukinunua inayashukuliwa. Sasa na jirani tena inakuja kwa wingi, kama juzi jirani ilikuja ikakuja kwa wingi kamaliza mali yetu yote. Mpaka sasa tukashikilia na hiyo pesa ya Uwezo Fund, tukarudia tu tukachukua 1,100, tukachukua 200. Sasa bado tunaendelea. Kureto githi na mbere mathibitari-inĩ maingĩ mũrĩ ũguo gavana wa kaunti ĩno Ken Lusaka nĩ akoretwo akĩrutĩra mũingĩ oro hamwe na kana nĩ akoretwo marigitari mukana mũrũrũ wa kĩwatho akiuga atĩ rĩrĩ nĩ kana akiuga atĩ nĩ mekorwo makĩrwo makinya macacu mathiĩ na mbere na kũregenyũka kuona atĩ no aikari oro hamwe na mũingĩ nĩ maratanya gũkorwo magĩtungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩrĩ kaunti ĩthiĩte na mbere na gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyagi indo ciothe iria ciagĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũcio no ĩndĩ kũgonderera kũu gũgathararia mĩhang'o ya ũrigitani. Mtoto nilienda Webuye imekuwa on Saturday. Nimepewa court order na Webuye. Akasema hii barua kujeni kesho Kisumu tufanye DNA. Sasa nitakuja je Kisumu? Nako kagũrũ karĩime gatihana karibu nake mumagari niyo nagira Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ na gũkũ. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ang'eri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ ogũkũ cece na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu mũthingi TV nĩ ĩrakũgerera kĩbũgũ mũgwanja ithano mũgwanja we amu ndũgũ nĩ makinya. Kwa mara twajĩtagwo Rosemary wa Ngoi Maina na nĩ mũcindi wa 300,000 na kwambere nguruta nacio wĩra wakwa wa biashara nitaweka stock na kwanza nitoe tithe kwenda kwĩra mũndũ wothe ũthakaga tatua agĩkorwo ndarĩ arĩa mũthenya wake no ũrĩkinya na tatua nĩ real nĩ hũthũ kama 1 2 3 Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Haya, mwiriri wakwa ni tũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ tũkũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩriũnga. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩguthũka na makĩria kũrĩ iharo-inĩ, na tũkũambĩrĩria na riboti haha ya Kwale, na nĩ kana riboti haha ya Kwale nĩguo ndĩrakĩrwo ya mũbango wa mĩaka 55 wa kũhonokia iheo cia kambuni ya Base Titanium manyitanĩire na bũrũri wa Germany nĩ marĩkĩtie kwambĩka mĩhang'o ya kũramata iharo. Kũringana na mũnene wa kambuni ya Young United Center Irene Gita augĩte atĩ mũbango ũcio nĩ gũteithĩrĩria athaki anini gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩgacĩrithia gĩthomo kĩao, na ningĩ gũtigĩrĩra atĩ kana arĩa makorwo magĩka wega nĩ makorwo magĩtugwo mĩeke-inĩ ĩtiganĩte. And we'll be categorizing the kids starting from the age of 5 years to 10 years, and then from 10 years to 17 years. We'll be categorizing in different categories. And then from there now, we start training them to the fullest until they are polished so that they can do a student exchange program to Germany. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ abitha wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Iten gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ marĩkĩtie kũhingĩra mũhanyũki wa bũrũri wa New Zealand na mũno ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ thutha wake kũnyitĩkana na mũcinga mũthemba wa AK-47 oro hamwe na rithathi 23 na makĩria. Tũhiũ korwo akĩnyitĩkana atarĩ na marũa ma indo icio. Robertson ũrĩa ũrĩ gũkorwo mĩaka 34 aratũmĩkĩra kĩoho kĩa mĩaka 4 na nĩ thutha wake kũnyitĩkana na ndawa ngananie cia EPO. Augĩ kana ekwĩrwo angĩ arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ marutĩirwo mũkana agakwĩrĩkana atĩ ona arĩa marĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ megũkorwo magĩikio ngono. Mũnene wa maabitha borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge nĩ ũkoretwo akĩhithũria riboti ĩno akiuga atĩ ciĩko ciothe cia wĩkinaĩ nĩ gũkorwo ikĩrũanwo nacio kĩwatho mũndũ arĩ wa bũrũri wa Kenya ona kana atarĩ wa bũrũri wa Kenya. Sikuwa karibu kuuliza wafunguliwe, lakini ikawa ngumu. So hii nyumba ikawekwa nda mpaka masaa ya asubuhi. Askari walifika hapa wakiongozwa na kitengo cha DCI, wakafanikiwa kuingia ndani baada ya kupokea ujumbe ya kwamba katika hii nyumba iko vitu ambazo ni mingi ambayo inatakana kwa vya usalama. So wakati walifika ndani walipata kushika watu wawili ambayo tumesema mmoja ni huyo mtu ametoka New Zealand na mwingine ni Mkenya, au wawili wako ndani. Watu 4 walitoroka, lakini tunawafuata na tuko na hakika watashikwa. Katika hiyo nyumba baada ya conduct search, kutafuta ile vitu ambazo tulikuwa tumeambiwa ya kwamba siko katika hii nyumba, tulipata bunduki ambayo ni ya bunduki haramu ambayo mnaona hapa chini 7, na risasi mpya kabisa risasi 23 ambayo ni 7 special. Zote tuko nazo hapa na hao wamepelekwa station. Baada ya kumaliza uchunguzi hao watapelekwa kotini wastakiwe na hiyo makosa ambao walikuwa wamefanya under na hii kupatikana na bunduki haramu ambayo is not licensed. Ile kitu ambayo tunaambia wananchi wetu hapa wa Keio North, iko issues nyingi ambazo zimetokea ambazo sinauliza au security wanakuwa wapi. Au wananchi kama hao wanaishi ndani ya wenzetu ambao ni wa Keio. Mtu akiishi karibu na wewe, chua biashara yake anafanya ni gani. Silaha kama hizi ndizo zinaleta kutokuwa na usalama katika sehemu zingine katika Elgeyo Marakwet, sehemu za Marakwet West na sehemu ya Marakwet East. So hatutaki hiyo vitu ienezwe mpaka sehemu zetu za Keio North. Tuko hapa tusaidie wenzetu wa Keio wa Marakwet East na Marakwet West, tuhakikishe ya kwamba hii biashara ambayo inaendeshwa ya maneno ya bunduki tutaikomeza, na tunajua kwamba koti itasikia sisi, hatua itachukuliwa kuwa kali sana. Ni few issues ambazo tumesema ya kwamba wananchi wakijitokeza, then zile ambazo isolated cases tunasiona sitaisha. Kwa sababu kama saa hii tunajua kwamba iko kikundi fulani ina target kuiba computers na TV sets. Na huo
wa golf uroretie kana gukoro uroretie mwena wa Kitale na kuria thaki matanyihiriga na 50 mutanyito ni gukoro makinyitete mibitikaine cia golf iria gakorwo ikithakirwo kiharo-ini gia Kitale Golf Club na kuria agaragana cia korwo ire cia kana irugamiro ne fegi ya KCB motani magaragana cia akorwo agitugwo na kana kimathira tigiti wa guthaka bitikaine ikirekaine ria finals mweri okete. KCB Group CEO. Yanza welinde mama wechunge nenda vandu vatama. Yanza uninde na njele. Nacio ngaragano cia Europa Champions League ni tanyito gukorwo ikihurwo shafi umuthi na kuria betika igukorwo ikiana ta o Las Cleans mekorwo magikorana kana makirona timu ya Liverpool nayo Shiraf Trispol makorwo magitogana na timu ya AS Roma. Bayern na mekorwo magitogana na Haken goko nao timu ya Rangers makro makirona na Real Betis na timu ya West Ham makro makihurana na timu ya Back Topola. Waduthi ukina kiajiriria ngatire gaje honio ikoragwo na kirekira na hau no kiromanira na ithu kuria mwena wa Facebook uramona kuri mwena wa YouTube te kumenyithia utoria mutaburo kona makiria bururi wa Kenya uragithie na mbere na gukirio ganie ni gukorwo ri ngiumira na mwaro uyu gutigira nyararie gwetwo wa boy wa Jauro hamwe na Mwangi wa Murugi na areme ukoma iguterefa guthi na mbere na kumenya utoria bururi wa Kenya uragithie na mbere na gukirio ga atire gajire ho guko ni kwa Muthingi TV tugikiugaga ni kihumo gia gutherema na gitio kinene igikorwo gitambura andu eri kana atatu aria tukiuma nao matongoreti ni mundu gwitwo Pius Mwangi agakiuga arakirera kuma kuria mwena wa Kenyatta Farm mundu ogwitwo Jeff Blow akiuga tind mundu ogwitwo Mwangi Peris no ria ni umwe wa aria